ni Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
migaru mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai, ũwĩrũgagĩre na ũtheru.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndagukumia thayo ni waku munene wa nene, hinya ni waku Ngai witu. Turuwirire mbara cia mithemba yothe, ni waragia cioneki-ini na ukaria iroto-ini, no ringi ni twanaga gutaukwo na tukaga kumenya. Na nĩ tondu Ngai kigongona kiama wi muthingu na wi mutheru, kuria uratwira twithagathage ni tondu kwina uru uroka turuwirire tu, no tuhotanire ni tondu wa kwaga gutaukwo. Kuria utwiriire irathimo na njira ya iroto na cioneki tukaga gutaukwo, tukaga gucietia cirekererie Mwathani ni tondu tutitaukitwo na tutimenyete. No tondu ni uri tha na ni uri hinya Ngai wa iguru, tuiguirire tha no tutoranirie maundu mothe. Twetie roho wa ugi no menyo no tauku, nigetha wira uyu ugacire no rugame. Reke Ngai kigongona kia matu-ini ndure nguteithitie na ngugocithitie, ritwa riaku rirotugira. Ndahitha thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi thakame-ini ya Jesu Kristo. Ndamathiriria mwaki-ini wa roho mutheru, ngiaria kirathimo giaku kiria gitongagirira kihaka na maithori iguru riao. Ngiitikie utorania ni waku Ngai kigongona kia matu-ini, ngiitikie hinya ni waku we muigua tha. We muhotani Jesu kigongona githeru, ni wagiriire guteo na gukumio. Ni thengio ni tondu mbara citu ciothe ni uruaga, uturuvagirira ni tondu ni utwendete. Tweiga moko-ini maku Mwathani, tunyitanire na thuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi, tugikwira wi Ngai na nducenjagia na ndugarurukaga. Thayo ni waku na gikeno ni giaku Ngai, ni thengio tutoranirie maundu-ini mothe. Maundu mothe maria twina mo moko-ini maitu twamaiga moko-ini maku, nigetha uturuwirire na utuhotanire, na nigetha hinya waku wonekane na utorania waku wonekane. Niwe twihokete Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Niwe tugutura tumburite wi Ngai, niwe tugutura twaniriire wi muthamaki wa thamaki. Niwe tugutura tugocete ni tondu nducenjagia ona kana ukagaruruka. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Turirikane Ngai, twarana hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe, twarana hamwe na ithuĩ tukiumagara mawĩra-inĩ maitu, ono turathime turi mawĩra-inĩ maria turaruta ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Twarana hamwe na ithuĩ tukiumagara na tukihunduka, turuwirire utugitire na utuhotanire ni tondu wa hinya na unene waku. We wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu, ritwa riaku rirotugira. Tweiga hariwe tuwi wi Ngai na ni uri hinya na uhoti, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai we wi Ngai mwioneri wionagira mwathani arogocwo muno Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na ni wega ni tondu wa ihinda riri Ngai witu atuhe tukorwo tukiaraniria na tugithoma kiugo kia Ngai na tukorwo tukiruta wira uria Ngai witu atuhete ni njui ni hinya na ni kiama kia Ngai na ni thayu munene Ngai witu atuhete na agatwihokera kugerera kiugo-ini giake mwathani arogocwo muthenya umuthi ni kwendaga twirutanirie muno turikie Jeremia 9 nigetha tuingire Jeremia 10 turikie Jeremia chapter 9 nigetha tuingire verse 10 korwo Ngai witu ni egututeithia na ni egutwihokera no turikie Jeremia 9 nigetha tume hau tuthie Jeremia-ini 10 na ni njui Ngai witu ni egututeithia na Jeremia 10 na 11 na 12
ĩna reference cia kũguũrĩrio nyinyi, ũguo no tũgũthiĩ tũgĩcokaga kuo thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na ndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũhotanĩra, na kũrĩa ndikuona kũndũ gũkũrema kũingĩrĩka, tondũ tũthiĩ o kahora na Ngai witũ no egũtũteithia. No twambe tũrĩkie ĩno Jeremia 9, roho wa Ngai witũ atwĩtĩkĩria na kũringana na ũrutani ũrĩa gũkorwo agĩtũruta, na tũkorwo twĩtĩkĩtie nĩ tũnyitĩte ũrĩa ibuku rĩa Jeremia rĩratũruta. Bwana asifiwe sana. Ũguo kwenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9, na tũkwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 23. Nĩ tũthomete 22 na tũgakĩigua ũhoro wothe ũrĩa wĩho, no nĩ tũgũcokera 22 o gũcokera tu, nĩgetha tũingĩre harĩa 23 na twĩtĩkie Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Ũrutani ũrĩa tũreruta thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩ ũrutani ũkoretwo wĩ mũritũ mũno, na nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ thĩinĩ, na tũtingĩrĩte reference nyingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ tondũ ndakwĩrire nĩ tũkũrĩcokera na nĩ tũkũrĩthiũrũrũka mũno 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 mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na ngwĩciria nginya hau tũkinyĩte nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũthomete ũhoro wa Jeremia na ũkaũnyita mũno. No ririkane kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩmwe, fashion ya mwarĩria wakĩo nĩyo tofauti. Ũrĩa Jeremia araria tiguo Isaia araria, no mararia ũhoro wa Mwathani, mararia ũhoro wa Ngai witũ. Ũrĩa kũguũrĩria aratamũka ũhoro tiguo Jeremia araria na tiguo Isaia araria, ona tiguo Mika araria kana Danieli, no mararia ũhoro wa Ngai witũ. Wathiũrũrũka sako ĩno yothe ĩkwerekagĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai, ĩkumagĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Ũguo bata nĩ gũtaũkwo na kũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo. Rengo itũ nĩ tũkona Ngai na tũtũranie na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ kũrĩ o maũndũ marĩa thomete megiĩ Jeremia, na kwĩ maũndũ mangĩ maritũ mũno arĩtie ũhoro wa ũnabii wa ihinda rĩrĩ tũrĩ, na wathiĩ ningĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũkaigua ũrĩa anabii a mathaara marerwo na kĩrĩkanĩro kĩerũ, no Jeremia awarĩtie tene. Bwana asifiwe sana. Na awarĩtie na njĩra nditũ mũno, na tũkĩwoya thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ tũwoyaga tarĩ ũndũ mũhũthũ. Anabii a mathaara nĩ gũkorwo nĩ gũgokĩra makristo aingĩ, nĩ gũgoka anabii a mathaara, no Jeremia arĩtie nginya ũhoro wa nda ciao, Isaia arĩtie nginya ũhoro wa nda ciao. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na no tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Mwathani arogocwo mũno. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 9 mũraini wa 22, nĩgetha tũingĩre mũraini wa 23, tũgerie tũthome tũnyitithanĩtie, na nĩgetha twehere thĩinĩ wa Jeremia 10 chapter 10, thĩinĩ wa Jeremia 9 tũingĩre chapter 10. Mwathani arogocwo. Jehova egũkiuga atĩrĩ, aria uge ũũ atĩrĩrĩ, ciimba cia andũ ikagwa thĩ baraganya-inĩ kũndũ guothe, ituĩke o ta rũrua, ona kana ta tũmagira tũrĩa tũtigagwo nĩ mũgethi, na gũtirĩ mũndũ ũgaciũngania. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, tũmagira tũrĩa tũtigagio nĩ mũrĩmi nĩ tũrĩkũ? Tũmagira tũtũ tũtigagio nĩ mũrĩmi haha ringithanĩtie na ngano, tondũ ngano nĩwe ĩkoragwo na tũmagira tũu, na mũrĩmi o wothe nĩ atigagia irio thĩinĩ wa mũgũnda. Na nĩkĩo ũiguaga nĩ kwa andũ arĩa marĩmaga mbembe nyingĩ, aya marĩmaga ngano, nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo kũhũra kĩrĩio, na kũhũra kĩrĩio gĩtigagio gĩkĩa mũthĩni, na nĩguo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma Musa. Kũhũra kĩrĩio gĩtigagio gĩkĩa mũthĩni, no ũmũthĩ ũyũ andũ mahũraga kĩrĩio makendia.
ninyonaga ona making'ang'anĩra kũrĩa kwa my mother-in-law ũhoro wa kũhũra kĩrĩio, na tũmagira tũtũ nĩtuo twa ngano tũrĩa twatigagio. Jeremia haha kĩaria araria direct ũhoro wa ngano. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ mũndũ ũkongania cimba icio cigakorwo igwĩte faraganya-inĩ na igakorwo ihana tũmagira tũu twa ngano. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũteithie na tũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Tũmenye gũtirĩ biacara yongererekete ta ya ikuũ. Gũtirĩ biacara yongererekete ona ta ya mathandũkũ, na nĩndamwĩrire ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Gũtirĩ biacara yongererekete ona ta ya mocarĩ. Gũtirĩ biacara ona he ndagĩtarĩ wĩho watwĩrire gũturĩri na mwĩrĩ mũkuũ nĩ mwega, kana kũ-invest harĩ mwĩrĩ mũkuũ nĩ mwega kũringana na thibitarĩ gũkĩra mũndũ mũgima. Ngai witũ nĩ atũteithie. Kwĩ hĩndĩ gũkinya cimba ici ciambatĩrĩre ciambĩrĩrie kũgwa faraganya-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũgũciũngania, na gũtirĩ mũndũ ũgũcioya. Nĩ gũgũkorwo na mũthenya wa nduma, thĩna, kĩeha ona maithori. Na Ngai witũ nĩ andeithie na agũteithie, tondũ kwĩ hĩndĩ andũ marĩgeragia gũtagarara nginya cimba cia andũ ao makaremwo. Andũ magerie gũthikana maremwo. Andũ magerie na njĩra cia mĩthemba yothe maremwo, tondũ gũtirĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai gĩtarĩ hinga. No nĩ njũĩ Ngai ũrĩa ũtũhete hinya na ũhoti, Ngai ũrĩa ũtũhete wĩhokeku, mbara iria ciĩ citũ nĩ ekũrũa. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya monekaga nĩgetha kĩ? Kana nĩ ũndũ kĩ? Na maroneka hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa andũ maganĩte mũno, na hĩndĩ ĩrĩa andũ moimĩte wega-inĩ wa Ngai. Thikũ ici andũ nĩ merwo ũhoro ũrĩa wĩ wa mona makanitha-inĩ, merwo matige mawaganu, merwo matige mehia. Ona akorwo mũndũ ũcio nĩwe ũrutaga taithi nene kanitha-inĩ na ahunjia mũigue na mũnjigue, mwĩre atigane na mehia na atigane na waganu. Jesu nĩ aroka kũgĩra kanitha. Kĩimba gĩake no kĩharaganĩre hau mũrango-inĩ wa kanitha, agĩũka kũruta gĩcunjĩ kĩu akĩnyitĩte ũguo, na kwage mũndũ ũkũngania mwĩrĩ ũcio, kwage mũndũ ũkũngania mbeca ici anyitĩte. Nĩ andũ igana manoragĩrwo ngĩti-inĩ ciao na makaga gũtunywo kĩndũ onakĩ. Nĩ andũ igana manarengerwo mĩtwe mĩciĩ-inĩ yao na gũkaga kũiywo kĩndũ onakĩ, tondũ andũ nĩ meingĩranĩrie na maũndũ-inĩ ma waganu na makĩingĩrania na maũndũ ma gũtunyana, na ũhoro wa ũtunyani ũkĩambatĩrĩra mũno, na andũ magĩtuĩka a kũraganaga nĩ ũndũ wa gũtunyana. Mwathani arogocwo. Na ũgakoraga andũ nĩ mathondeka deal ya mũgũnda, kwendia nyũmba, kwendia kĩndũ o gĩothe kĩendekaga. No ũgakoraga nĩ kũrĩ ũrohĩga kũrĩ arĩa angĩ, na agathiĩ akamatunya. Amatunya akoragwo gwake mũciĩ, akoragwo na ndatunywo onakĩ, kana angĩ magethwo makaga. Mwathani arogocwo. Ũkamenyaga mwanake wakwa kana mũirĩtu wakwa arĩ wa ndiro itarĩ njega, arĩ wa biacara itarĩ njega, nĩ aingĩranĩtie na biacara njũru. Ũguo na agĩkua, ona ethwaga ndũrarĩra mũno, ndũramaka mũno, tondũ nĩ ũĩ mwĩrĩ ũcio no wethwo wage wĩ faraganya-inĩ. Angĩ maikagio rũĩ makarĩo nĩ ing'ang'i, tondũ gĩkuũ kĩhingũkĩte na mĩena yothe. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kumĩrania ngoro na Ngai, na nĩ tũgũthoma hau, nĩ tũkũigua thĩinĩ wa ibuku rĩa o rĩrĩ tũrathoma rĩa Jeremia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kumĩrania meciria make na Ngai. Bwana asifiwe sana. Nigetha mĩĩrĩ ya anake aitũ, mĩĩrĩ ya aciari aitũ, mĩĩrĩ itũ ĩtige kũharaganio kũrĩa faraganya-inĩ. Na ĩraharaganio faraganya-inĩ nĩ tondũ wa waganu.
tondu korwo no turugame wega kiugo-ini kia Ngai, tondu korwo no tuigue mugambo wa Ngai na tuwathikire, andu a Ngai matikuaga uguo. Bwana asifiwe sana. Ndungikua o uguo na we nduri wa gukua o uguo. Leke tuge atiriri, tukue gikuo kia mibango wa Ngai, no ti kia waganu, ti gikuo kia mehia, ti gikuo kia uru uri uri kuo, ti kwerekerio muthiro-ini ni tondu wa waganu. Ngai atuthare na aturirikane, Ngai aguthare na akuririkane, na Ngai akuhotanire. Bwana asifiwe sana. Andu ni aingi managerwo ngero na matitunywo na thimu ino. Andu ni aingi managerwo ngero ona matitunywo na waleti. Na kundu kuingi ukoraga arume moragagwo ni atumia ene na mbeca na deal. Maundu maya ndirakwira ri no wage kwirwo kwanyu kanitha-ini, ona no wage kwirwo ni arata aku. No wimenyerere deal cia waganu, to no itume kiimba giaku kiaragane faraganya-ini. We wi mwega umuthi uyu hihi mundu ucio wanyu ni onire mundu wa kumungania thia kamuthike, tondu akorirwo faraganya-ini akwiriire ngari-ini yake, akorirwo faraganya-ini akwiriire hau murango-ini hake gate-ini, akwiriire faraganya-ini akorirwo ragitwo na akaigwo farago gatuika ni ngari ya mugutha. Bwana asifiwe sana. Gikanikwo faraganya-ini. Ngai witu ni atuhotithie guikara wega-ini wake no tugi-ini wake, tondu maundu ni maritu. Bwana asifiwe sana. Tondu maundu ti mahuthu uria ungikorwo ugiciria, na waganu no menyo kana no menyi no guthii urathii ukiongererekaga. No Ngai ni egutuhotanira, na Ngai ni egwika maundu manene iguru ritu. Mandiko maroiga atiriri ciimba cia andu ikagwa thi faraganya-ini kundu guothe ituike o ta rurua. Ni rurua ni ta gicoro kia ng'ombe, uguo ni ta gutherera, gikuo ni ta gutherera kiratherera, miri ni ta gutherera iratherera. Na ni undu gwati muno, tondu igakorwo itukanite ya athuri na atumia na anake na airitu, andu akuru, andu ethi. Ngai ni aguteithie na ndeithie, na twitigithukanie na waganu wa thi ino, tondu waganu wa thi ino niguo ugukorwo ukirwo naguo ni mwene hinya. Ndukanaire undu ona uriku, ndukananyarare undu ona uriku. Bwana asifiwe sana. Ni wega kwaga kuira kiugo kia Ngai, ni wega kwaga kuira mugambo wa Ngai, ni wega kwaga kuira Ngai uria witikitie, ni wega kwihoka Ngai. Mugambo uyu uraigua ndukae kuuira, mugambo uyu uraigua ndukae kuunyururia na ndukae kuuhuthia. Wi mwega we ni wa uigua, ni ukuhota kwihanda wega no rugame wega. Bwana asifiwe sana. Mugambo uyu uraigua unyite wega no urumie no garurire. Ni andu aigana manakwithia aciari ao gikuo gitoikaine ni kia muthemba uriku? Ni andu aigana makwithitie anake ao na airitu ao gikuo gitoikaine ni kia muthemba uriku? Na kwaroro gugakora kai mundu ti accident, mundu ni guitwara itirwo ni gutewa tetwo bara gutwike ni accident. Mwathani arogocwo. Tura wendete Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe, nigetha witigithukanie na gikuo giki gia thoni gia kwaga kuigua na gwathikira mugambo wa Ngai. Ni twanyitanira. Ngai witu ni ari tha nyingi, na Ngai witu ni ari utugi muingi, ati ciimba cia andu ikagwa thi faraganya-ini kundu guothe ituike o ta rurua.
ona kana tatumagira turia tutigagwo ni mugethi na gutire mundu ugaciungania. Mwathani arogocwo. Ngai tuiguirire tha na Ngai utuhotanire. Bwana asifiwe sana. Tatheria meciria maku muru na mwari wa ithe witu. Tatheria ngoro yaku. Ta wiyaure gutitikania maundu matari na kiguni. Na ni uwe maundu matari na kiguni, wiyaure indo ciene. Wiyaure uici. Wiyaure umaraya. Wiyaure hoi wa mihianano. Bwana asifiwe sana. Tondu uyu hoi wa mihianano niguo gutuma kiimba giaku kiharagane kuu faraganya-ini na kihane ta tumagira turia tutigagio ni mugethi kana tarurua. Bwana asifiwe sana. No Ngai witu ni andeithie na aguteithie na tuhonokie na twaure maundu-ini ma thino maria matari gikindirio, tondu torania ni wa Ngai witu. Ndahitho turo waku thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai twehitha hariwe handu tutangikinyirika ni saitani na handu tutangikinyirika ni maroho maya ma waganu magutuma mirino itu irekio weru-ini. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni mwihokeku na nijui Ngai ni egwika maundu mega. Njethera rero wandike kuria turi, wandikire andu kuria turi, kuria turathoma, na Ngai ni egwika maundu manene. Mwathani arogocwo. Twi thiini wa Jeremia 23 na nigwenda uthikiririe wega na unyite wega, tondu ni kuri na kiheo kiria uhetwo ni Ngai, ni kuri no tauku uria uhetwo ni Ngai, ni kuri no menyo uria uhetwo ni Ngai. Na ibuku ri ni turithomete na nigwenda tuthikiririe uria Roho Mutheru wa Ngai aratwira umuthi. Ningi Jehova ekuga u, mundu uria mugiri ni atige kwigatha ni undu wa ugi wake, kana mundu karau egathe ni undu wa hinya uria enaguo, ona kana gitonga kigathe ni undu wa utonga wakio. Mundu uria mugiri ni atige kwigatha ni tondu wa ugi uria ari naguo. We wina hinya tiga kwigatha ni tondu wa hinya uria winaguo. We wina umenyo tiga kwigatha ni tondu wa umenyo uria winaguo. Mwathani arogocwo. We wina uhoti tiga kwigatha ni tondu wa uhoti uria winaguo. Tiga. We wina ugi tiga gwitia ni tondu wa ugi waku. Ngai witu ni mwihokeku. We gitonga urero tige kwigatha ni tondu wa utonga ucio waku. Ni ngwiciragia uria mundu athengagio muhuro wa riũa agatiga utonga wake. Ni billionaire cigana ikuite na igatiga utonga wacio. Itanjira yatiriri no mutongu utagakua. No cio mutongu utagakua. Bwana asifiwe sana. Utonga wa thĩ tiga kwigana naguo. Indo cia thĩ ĩno tiga kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondu wacio. Indo cia thĩ ĩno tiga kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondu wacio mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Reke twĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Reke tucokere wega laini ya 23 Jeremia 9. Ningi Jehova ekuga u, mundu uria mugiri ni atige kwigatha ni undu wa ugi wake.
Mundu uria mugi ni atige kwigatha ni undu wa ugi wake. He ugi ungigirio kue. Hatire ugi ungigiria mundu ahuruke. Hari utongo ungigirio kue. Tathikiriria kana mundu karau egathe ni undu wa hinya uria enaguo. Mundu uyu karau ri ni atige kwigatha ni tondu wa hinya uria enaguo. Tari baba wanyu ri ari murui muno. Baba wanyu ndari ndu atangiekire tondu ni ari mundu karau, ari mundu wina hinya. Umuthi uri wina miaka 90 ndagikunje ngundi akirwe. Githi ndurona hinya ucio ni uthiaga ugathira. Bwana asifiwe sana. No ucio githi na mutirutaga wira mukoiga atiriri na baba itu ari wa bara ati ni baba ukira bogo akona tukimuthakia. Hinya ni uthiraga. Hinya ni uthiraga. Hinya ni uthiraga. Ariu na ari aithe witu. Ukaramu ucio winaguo ni uthiraga. Ona riria wi mwanake munyinyi tiga kuona tote gukura ni uri kura hinya ucio kunjuthire. Bwana asifiwe sana. Riria wanake ugaceire, riria uiritu ugaceire, ona riria utumia na uthuri ugaceire. Mwanaka gatotari undu ngikurunda, menya ukara ucio winaguo ni uguthira. No rira tiguo ri umuthi. Umenye ukore utareirwo miaka ingi 50, wako wina 50. Bwana asifiwe sana. Umenye ni harutwo muthenya umwe wa ira na wa umuthi. Matuko no guthie marathio tukuhiriirie kaburi-ini. Ngai witu ni atuiguirire tha. Nduri kindu ngitia nakio uthamaki-ini wa Ngai. Gutiri kindu ngitira Ngai nakio. Gutiri umenyo winaguo ukiuga ati we wi mumenyi muno maundu ni gwitira Ngai uyu. Gutiri uhoti winaguo wituike ati uhoti waku ni muingi muno ni ugwitira Ngai uyu. Ugi gutiri ugi winaguo ungituma witire Ngai. Besa ni cigana ungitira Ngai ati wina cio. Kotaramenya niwe mwene thahabu na fedha. Ona besa ciurete nacio wina cio ri ni uwi kuria tiri wacio umaga, ni uwi no waciumbire. Bwana asifiwe sana. Niki githi no gitombitwo na tiri. Ngai witu ni atuiguirire tha. Mahiga maria magoro muno ri gutakire moimaga riera-ini. Gutire mahiga magoro muno moimaga riera-ini. Ni kwenjwo menjagwo thi kundu kuriku muno. Uguo ni ma Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Tajira atiriri niki gitari tiri. Tajira niki gitari tiri. Bwana asifiwe sana. Uguo reke ituikare wega-ini wa Ngai. Tondu indo ici ciothe no tiri, ona ithuĩ tũrĩ o tĩri na tũgũcoka tĩri-inĩ. Kiugo kĩhũthũ mũno. Kiugo kĩhũthũ. Kiugo kĩhũthũ. Tĩri ũcoke tĩri. Bwana asifiwe sana. Gĩtonga nĩ gĩtige kwĩgatha na ũtonga wakĩo. Utongo ucio korwo no ugwacithie Ngai ri ungire mwega. Ni itonga cigana ikuite ukionaga uwe. Cikuite nyingi na ni kuri makua magakua na indo ciao. Angi makua gugatura bara kwao.
gugatura bara kwao. Bwana asifiwe sana. Indo ikiruirwo na gutiri urwagirira muoyo wa tene na tene, marwagirira indo cia thi. Angi moragia ciari mangihurukite nigetha magairwo migunda na nyumba. Kiu ni kirumi. Na ciana ni ungiona mwana urarwira indo cia muciari ukamenya kiu ni kiguta na ni kirume ni Ngai. Ucio ni mundu murume ni Ngai. Tondu batie gwetha indo ciaku. Ona ukigayaga kuri aciari batie gwetha indo ciaku. Bwana asifiwe sana. Ati ona kana gitonga kigathe ni undu wa utonga wakio. Ndukae kwigatha ni undu wa hinya ucio winaguo. Ndukae kwigatha ni tondu wa utonga ucio winaguo. Undu uria muthekagia wa gikuo ni kiigananagia andu othe. Gitonga giathie mocarĩ na githweri gitagwo marehemu. Cukura yathie mocarĩ na githweri gitagwo marehemu. Kana maritwa maria makihuthagirwo. Uguo indo ici cia thi andu ni itige kugiria andu matungate Ngai. Ni itige kugiria andu mehoke Ngai. Ni itige kugiria andu metigire Ngai. Ni tondu Ngai witu niwe mwene indo ciothe. Ngai witu ni mwihokeku. Ni twanyitanira hau. Tathikiriria uigue tubatie kwigatha ni tondu wa undu uriku. Tukiingira kamuraini ga 24 ri tareke tuheo rwimbo. Bwana asifiwe sana. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Maithori
nawe Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira
Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na nĩ tũthiĩte wega na no tũraririkanio ũhoro wa mahoya ma mweri 5 kũrĩa Kawangware, na nĩ ndakenire mũno nĩ ũira ũrĩa warutirwo na ũrĩa ũrutĩtwo nĩ andũ sofa nginya rĩu hau tũkinyĩte, arĩa twarĩ nao kũrĩa Kawangware, na ngakena nĩ tondũ nĩ ũira wa kũgocithia rĩtwa rĩa Ngai, na nĩ njĩraga andũ matikahenanie, ndũkanahenanie nĩ wĩkĩirwo ũndũ ũtarĩ mwĩkĩre. Tũtirĩ haha gũkorwo twĩkĩra ũripura, twĩ haha kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩraga andũ matikahenanie, njĩra mũndũ akoiga ũndũ ũrĩa Ngai witũ amũhotanĩire naguo, na njĩraga mũndũ akaruta ũira ũrĩa naguo ũrĩa ekĩirwo nĩ Ngai, tondũ wahenania tũtirĩ ngwatanĩro nawe, tondũ nĩ kũrĩa angĩ nao mahenanagia nĩgetha ma-place bishop, reverend, pastor, nĩ kũrĩa angĩ nao mahenanagia nĩgetha mamenyeke nĩ mekĩirwo. Andũ nĩ a Ngai othe. Nĩ kũrĩ mahenanagia nĩgetha kũmenyeke atĩ nĩ kũrĩ na kĩama, nĩ harĩ kĩama maringĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkahenanie ũndũ ona ũrĩkũ. Waririkanwo nĩ Ngai uga wĩ mũririkane, wahotanĩrwo nĩ Ngai uga nĩ ũhotanĩirwo. Bwana asifiwe sana. Tũtingĩnyitanĩra nawe ũira wa maheni, tũtigwaka kĩgongona na ũira wa maheni. Niĩ ndirĩ ngwatanĩro nawe ũngĩhenania, tondũ niĩ njĩtĩkĩtie Ngai wĩkaga ona ũtegũtinda ũgĩetherera. Njĩtĩkĩtie hoyaga Ngai ũiguaga, njĩtĩkĩtie hoyaga Ngai mũtũra muoyo, nawe ĩtĩkia ũguo. Tondũ no ũkoraga andũ nĩ marenda kũgemereria, na no ũkoraga andũ nĩ marenda gwĩkĩra mahũa, which is very wrong. Ruta ũira ũrĩa ũroima ngoro-inĩ yaku thĩinĩ, na ũkorwo nĩ ũira wa andũ erĩ atatũ, andũ makũĩ na wonje, na wonje ũcio nĩ wathira, andũ makũĩ na mũrimũ, mũrimũ ũcio nĩ wathira. Tondũ ũguo nĩguo Jesũ witũ arutaga wĩra. Kĩonje kĩahonio, niĩ na ũrĩa wahonia rĩ. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa wahonia rĩ, ona nĩ athire. Bwana asifiwe sana. Rekei turute ũira ũrĩa watũhonia, ũrĩa watuohora, no tũtikarute na ũira wa kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ. Ũcio nĩ ũrimũ, na tũtirĩ thĩinĩ wa ũrimũ-inĩ ũcio, atĩ tũraruta ũira nĩgetha kĩrĩndĩ kĩingĩhe kanitha-inĩ, arabu kĩingĩhororia andũ a Ngai kũna maheni. Bwana asifiwe sana. Mawĩra maingĩ nĩ kũbĩkwo mabĩkagwo nginya makanitha-inĩ. We ũkiũĩ Ngai nĩ ekaga, ndũtigũtinda ũkĩhenania. Kabĩtĩkĩtie Ngai ũrĩkũ? Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ tũĩ nĩ ahotanaga, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ tũĩ nĩ ekaga, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ tũĩ nĩ ahingũranaga maitho, nĩ tũĩ nĩ ariũkanagia, nĩ tũĩ nĩ ahonanagia. Tũtirabatara kũhenania ariũ na arĩa ithe witũ. Na ndakwĩra ũngĩhenania tũtikoragwo ngwatanĩro nawe, tondũ kũrĩa angĩ mahenanagia nĩ ndĩrekĩirwo nĩgetha rĩrĩ atĩ ũnoticwo nĩ bishop, ngũ-notice. Ona ndingĩkũ notice, kwanja maheni-inĩ tũtingĩnyitanĩra, atĩ nĩgetha nani nyoneke ndĩ na power ya kũhingũra andũ maitho. Bwana asifiwe sana. Na gĩtũmaga wone andũ makĩhenio, makoima gũkũ magathiĩ South Africa, magathiĩ mabũrũri marĩa matiganĩte, atungatĩri acio makang'aũranio nĩ Ngai,
tondu mararugama ithenya-ini ria Ngai. Kiria kigiragia Ngai aparare ni guthengio githengagio, ona ningigiria Ngai agocwo ni guthengio ingithengio. Bwana asifiwe sana. Tondu rĩngĩ mendaga ciama no matiendete mwene ciama. Bwana asifiwe sana. Wakorwo ni uririkanĩirwo biashara yaku, ga nĩndirikanĩirwo biashara yakwa, nĩndirikanĩirwo wĩra wakwa, na korwo ũguo ũroiga nĩguo, niĩ ta niĩ ndarũgamĩrĩra wĩra wa maheni, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona kanitha-inĩ niĩ ndiheaga andũ njukua ya kũruta maũira, tondu no harĩ rũgama mũtũmwo wa ndaimono wahenanie. Ndarĩ gũkũ na kũgũrũ gũkũ gũtiatambũrũkaga rĩrĩa ndungata ya Ngai Bishop yarũgamire kana Reverend Lecture anjia kĩrathimo gũgĩtambũrũka, rĩu andũ nao magakiugĩrĩria na ndũramenya ndaimono nĩcikĩrire. Bwana asifiwe sana. Tarekei tũgĩe na roho wa gũkũrana maũndũ mothe, ariũ na arĩa ithe witũ. Ũira ũngĩ ũkoragwo wĩ wa kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ nĩgetha mũigue, tondũ kĩrĩndĩ nĩkĩoĩkaine nĩkĩendaga mĩgate ya kũhũnia andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩendaga maũndũ maingĩ ma gũkĩgucĩrĩria. Na nĩũĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno ma kũgucĩrĩria andũ wĩra-inĩ wa Ngai. Rekei tũtige kũhenania ariũ na arĩa ithe witũ. Na ndakwĩra ũngĩhenania niĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru, na Ngai ũrĩa twendete ndarĩ ũhinga. Na reke ngwĩre mawĩra macio ma maheni nĩ mathũkĩtie wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu mũno. No mwene cira rĩ, na mwene gũtua rĩ, githĩ ti Ngai? Ũira nĩ mwega, arĩ ũira ũrĩa guo, ũtarĩ wa maheni na ũtarĩ wa kwenda kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ nĩgetha kĩihũre woro-inĩ. Tũrahona irio kũ? Gwa Githiri othe magateng'era kuo. Bwana asifiwe sana. Kei tũtige ũira wa maheni. Niĩ ta rĩu ndĩrenda gũthondeka atĩ no njikare thĩ haha nyambĩrĩrie gũturĩinia andũ ũrĩa mekuga kũrĩa mahoya-inĩ ma Kawangware. Mathaa macio ndingĩona, tondũ nĩ gũturĩinwo maturĩinagwo angĩ. Ona angĩ magũragĩrwo nginya mĩkwanju okorwo ndũrĩ wamenya, moke magĩthuaga, akarĩhwo ngiri na macio kana 2 kũringana na kũrĩa ũroima, na ũgakomborerwo taxi. Mũhunjia agakũna wa hey. Oka. Tondu word of knowledge nĩ yathengirio thĩinĩ wa kĩgongona, nĩ tondu tũtungataga Ngai na ũhinga. Ũguo maũndũ mangĩ igũrũ rĩtingĩrekereria. Hĩndĩ ĩyo nĩwe ũkũnengerire ngiri 2 na akũgũrĩra mũkwanjũ ĩyo wonaga rĩngĩ mĩingĩ na andũ ĩkagwo ya kanitha. Nĩ tools cia wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ tools cia wĩra. Rĩu gĩkĩingĩra nĩndĩramenya gĩthaa kĩrĩa ũkũingĩra ndĩ harĩa mathabahu-inĩ kũrĩa Kawangware. Andũ makona Bishop wa maka na wagega. Ngarehane nawe ũkatabotige gũikara thĩ. Na kaititherũ Ngai nĩ aragia nĩwona arĩirie mũtungatĩrie harĩa kĩgongona-inĩ, onio mũtumia ũcio o ũndũ aingĩra ena thĩna. Andũ othe rĩu magateng'era kũu gwĩ ciama. Mũkwanjũ ũkoywo na ũkoinwo. Nĩ ũĩ ciama ititũraga thĩ, tondũ thĩ nĩ yathahire. Kĩama gĩtũraga kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai na ũrĩa ũrarongoria ũthamaki wa Ngai. Ngai nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩa ithe witũ.
Ngai nĩ atũririkane. Nĩ harĩ kũndũ kũmwe ndacerire kanitha, thiĩte kuona mũtungatĩri waku, na nĩ ndamũhoire akĩhonoka, no ngĩmwĩra nĩ tuoimano, tũtirĩ hamwe. Ngĩkora kairĩtu karĩa areka deliverance, kwarĩ Wednesday, ngĩona nĩ agĩgeka deliverance. Ngĩthiĩ Friday, ngĩkora no kwareka deliverance, na ũrĩa gekaga Wednesday noguo kareka Friday. Ngĩmenya na no ngoka Sunday na ngakinya tene. Ngĩkora noko karekwo deliverance, no karerwo atĩrĩ Sunday tondũ kwĩna andũ aingĩ rĩ, ũmenye nĩ maita matatũ, Wednesday, Friday. Morĩa wekire Wednesday na ũrĩa wekire Friday. Rĩu hĩndĩ ĩyo Sunday nĩguo ndamwĩtire. Ngĩmũria mũrũ wa ithe witũ, ka ndaimono ici cia kairĩtu gaka itathiaga, kaita gwathĩkagĩra. Agĩka. Nĩcio warutaga Wednesday, nĩcio warutaga Friday, na ũkiuga harĩa Friday nĩ maita matatũ, Sunday nĩ maita matatũ, na ngĩona geka mũtũ ũguo, ũgeciria atĩ nĩ gũthiũrũrũka. Ndetĩkĩra maita matatũ. Ngebĩra gũkũ kwebĩra, nĩ wĩra andũ makoragwo. Ngĩmwĩra ũcio ti ũtungata. Na ngĩkorwo ndaimono cia kairĩtu gaka itigwathĩkagĩra, ndikuona ũrĩa ũreka ũtungata-inĩ. Ndũngĩtuĩka, githĩ gatiohorirwo Wednesday? Ĩĩ nĩ kohorirwo. Githĩ Friday gatiohorirwo? Ĩĩ nĩ kohorirwo. Rĩu ningĩ mũthĩ Sunday kenyogonda, na ndarora nĩ mangĩona kenyogondire maita matatũ, kũrĩa kenyogondete Wednesday na Friday. Ngĩkora Sunday nĩ Sunday we, nĩ gũthakora gaka we. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ twendete maheni kũrĩ ũhoro wa ma. Na nĩkĩo tũhenagio ũguo. Na kũrĩ tareke ngwĩre, ũtungata wa Ngai ũrĩa genuine wĩ goro. Utagaramika mpaka ushangae. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra nĩ wagũithia kanitha wa Ngai, no guo tiguo ndagũtigĩte. Tiga maheni kĩgongona-inĩ. We ndahithire akĩnjĩra niĩ nĩ mbeca ndĩretha. Niĩ ndĩ wĩra. Na onaigua mũtungatĩri akwĩra wĩ wĩra, ũgakĩhorera tondũ rĩu rĩ, ndũĩ ndarĩ kambuni-inĩ yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ũkamenya mũtirĩ hamwe ũtungata-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige ũira wa maheni. Rekei tũgĩe na ũira ũrĩa wĩ wa ma, atĩ Ngai witũ nĩ ahonetie. Ngai wakwa nĩ andirikanĩte. Ngai wa igũrũ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai, ũhotanĩire mbara cia mĩthemba yothe. Ti therũ, na ũgakorwo ũndũ ũcio ũroiga nĩguo. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Tareke tũigĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24. No rĩrĩ, ta thikĩrĩria wega no nyite. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkwĩgatha nĩegathage nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Mũndũ ũrĩa ũkwĩgatha nĩegathage nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Wa atĩ, ũthikĩrĩrie mũno, wa atĩ nĩnyumĩranĩtie ngoro nake. Na kũrĩa ndũrandĩkĩra andũ harĩa tũrathoma, nĩwega kũmandĩkĩra nĩ basi K, Jeremia, ũmandĩkĩre harĩa tũrathoma. Nĩnyumĩranĩtie ngoro nake, na akamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova,
Oni njikaga maundu ma utugi. Nitwanyitanira. Oni njikaga maundu ma utugi. Ngai uyu niekaga fiu maundu ma utugi. Wa mwihoka. Nie ni njui Ngai wikaga maundu ma utugi. Nie ni njui Ngai uhonanagia. Ono te gutinda ugietherera. Ni njui Ngai wohoranaga. Ono te gutinda ukihenania. Ni njui Ngai wambararanagia. Hatari itheru na hatari maheni. Ni njui Ngai uiguagira andu ake tha. Mwathani arogocwo. Ni njui Ngai wikaga maundu manene motugi. Ni njui Ngai urakurwirira mbara na rucio ugakorwo na uira. Uge ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ni njui Ngai utatoragio ni mbara. Na Ngai uhonanagia. Na iguru ringi kwerekera riuga ni ukuhona ni ukuhona. Iguru ringi kwerekera riuga ni wohorwo ni wohorwo. Iguru ringi kwerekera riuga wi murathime wi murathime. Ngai wina utugi muingi, Ngai wina tha nyingi, Ngai wina kuhonania kuingi. Na Ngai urarutira andu ake wira. Aria maraigua uge wake na makawathikira. Mwathani arogocwo. Ati no riri mundu uri ukwi sorry tiho turi. Niguo niho niki getuma kadaholo na spirit ya confusion. No riri mundu uri ukwigathania gathani undu wa uhoro uyu wa ati ni nyumiranitie ngoro nake. Korwo no twirahe uririkane muroithe witu Paulo akiuga korwo no etie no eteire ni tondu wa Mwathani. Tugacoka na hari ugu thiini ibuku ria Korinitho. Bwana asifiwe sana akiariria kanitha wa Korinitho. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Ati no twigathire no twirahire tondu ni tumiranitie ngoro na Ngai. Ngai tuteithie tuhote kumirania ngoro nawe. Nigetha turahage wega waku no tugi waku. Ngai witu ni atuiguirire tha. Na akamenya ati nie ni nie Jehova. Na Ngai ututeithie fiu kumenya ati we niwe Jehova. Ututeithie fiu kumenya ati we niwe Ngai witu. Ututeithie fiu kumenya ati we niwe muthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni muiguatha. Tathikiriria uigue. Oni njikaga maundu ma utugi. Uguo Ngai uyu niekaga maundu ma utugi. Ngai uyu ni ahonanagia. Ngai uyu no atuge mwiri ucio waku na ugima mwega wa mwiri. Ono te gutinda ukihenania. Ngai uyu no atuge kigongona giki na hinya waku uhorana na hinya wa kuhonania. Ona ite gutinda ngitureinia andu. Riu ingiambiriria gutureinia andu kuma next week. Ndimereri woka kuria ri ukiogonyorete gutu guikari uguo. No igui woka ri uroria maitho iguru gutuika maitho maku ni mahingicithanirio ni cucu wanyu. Ndameka uguo ri gutuike ni macoka nomo. Ikoragwo ri training. Na nirihagwo training allowance.
Bwana asifiwe sana. Oni njikaga maundu ma utugi. Ngai uyu ni atutugaga miri no akamihonia. Ngai uyu ni atugaga miri no akamitigithukania na mitino yothe ya barabara na agatutigithukania na uru wothe wa daimono. Uhonokio wa Ngai ukonekana. Ngai ucio no agutuge ruci-ini ruru akuhonia mwiri-ini ucio, ahonie ndwari iria i mwiri-ini waku. Tondu ni mutugi. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu no agutuge meciria-ini maku matuike magima na magiriru kuna. Utugi wa Ngai nduthiraga ni muingi. Utugi wa Ngai nduthiraga muno na moro wa ithe witu. Ndurabatara gutinda ukihenania. Ndurabatara gutinda ukihenania. Na ndirakwirire kiama kia Ngai ni process. Na ni kuri andu akugiginyana na ni matigagirira ni manyita kiria marenda. Utugini we wa Ngai. Na ni kuri andu magiginyanaga muno nigetha meke uria Ngai arenda. No nducio kenagia Ngai giti-ini gio thamaki. Uyu aragiginyana uguo niki nigetha hingie wendi wakwa. Ngai akenaga muno. Na nikio ndiramwirire ira thiini wa mahoya-ini ma hwa-ini. Okorwo ni ta mundu uria wahakirwo ndoro kirwa thie kethambe karia-ini karia atumirwo thiini wako. Kugiginyana kuu gwakenagia iguru muno. Tondu arakenda kuhonio. Ni kuri irathimo ingi utekunyita utagiginyanite. Bwana asifiwe sana. Ni kuri irathimo ingi utekunyita utagiginyanite. Ni kuri irathimo utekunyita uterutanirie kwirutaniria. No nginya ukirie meciria, no nginya ukirie mwiri nigetha wirathimirwo ni Ngai. Na icio cia kugiginyana reke ngwire nicio irathimo iria ikenagia Ngai muno. Kwirutaniria ku, gukiririria ku, gweterera ku nikuo kuriha thogora. Bwana asifiwe sana. Ona imona kio ngithie kundu kugura iretu uigue matiendagio maheanagwo tuhu. Ni ukurigo he aya marahena tuhu kai matari ega. No nginya ugiginyane ni tondu wa mucie waku. No nginya ugiginyane ni tondu wa mutumia waku. No nginya ugiginyane ni tondu wa ciana ciaku ituike kindu kiega. Bwana asifiwe sana. Ati oni njikaga maundu ma utugi. Ona kugiginyana kuu na kuhota kugiginyana kuu ni utugi wa Ngai. Ona Ngai gukuhe meciria ma kuingira kugiginyana-ini gikoragwo ari kiama kia Ngai. Ati na riu mwathani ndacenjia style ciakwa. Ni ndacenjia muikarira wakwa ni ngugiginyana ni tondu wa utugi waku. Ukoragwo uri utungata-ini. Ukoragwo uri wira-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na iguru hindi uri kurangagira gukurangira tondu uragiginyana ni tondu wa utugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ndirakenire na mutumia umwe urarutire wira akiuga ati aragiginyanire ciumia igiri nigetha one ciringi 1,000 tu ya kuruta kigongona-ini. Arera Ngai njitikiria riu nani ngiginyane njihurie 1,000 ndute 1,000. Mwathani arogocwo. Thutha wa kugiginyana ku ira hwa-ini rahurira thimu na njira Bishop tamakani ndetigira Ngai. Ndironire wira na ni wira ona ni ndiretikia tondu ndioi kana ni ngurihwo mbeca icio. Wa kurora mutumia mukuru na ciana ciakwa ndirero ni kuingirio thukuru ni mwanake na muiritu wa mutumia ucio.
na marande ha ngiri 45 ta njĩra ũrĩa ihũthagĩrwo. Ndĩramwĩra waciona rĩ ugoka tene kanitha, kana we ũngĩmwĩra atĩ yes, tondũ amenyerete wĩra wa ciringi 200. Ũira wa mona akĩrĩhwo ciringi 200 ndarĩaga kũruta kĩbaũ kĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩanjĩra ĩyo nĩ taithi. Mwanake na mũirĩtu magakĩra mũcimi wao mũciĩ mũthaka mũno na mũnene mũno, na magakorwo nĩ andũ a gũthiĩ nanja magĩcokaga, gũthiĩ nanja magĩcokaga. Bwana asifiwe sana. Uyo nake giginyanĩte na ngiri yake, aihũrie ngiri. Anjũria atĩrĩrĩ, ndĩrutaga ndĩreka mathabu ngona ta mataraingĩrana, ndarĩhwo rĩ ndĩrutaga ngiri 4,500 kana nĩcio ndĩrarĩhwo ngiri icio 4,500. Nandĩkĩtwo nginya na marũa. Ndama tandũmĩra marũa macio. Ndama we warathimwo nĩ Ngai, kũrathimwo instantly. Tondũ wa kũgiginyana gũkũ. Ndĩneagwo mbeca icio ũkona nĩ agiĩkire mũno. Na hĩndĩ ĩyo wĩra nĩ mwandĩke. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũtugi wa Ngai nĩ ũikũrũkaga igũrũ rĩa andũ arĩa maragiginyana nĩ tondũ wake. Ingĩgiginyanĩra ũtugi-inĩ ũyũ, wĩra-inĩ ũyũ, ai ũtugi wa Ngai no nginya ũrĩũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona ranjũragia kana Kenya nĩ gũkinyĩte revo-inĩ ĩyo ya kwandĩkanwo mbeca icio, kũrora mũtumia mũkũrũ, kũmũtwaraga thibitarĩ. Ndĩramũria ena mĩaka igana, ona tiga nĩ kũrwara ti mũkũrũ na mĩaka 65, anjinyenga 65, andĩkĩte 65. Ndama ũi tũkũhoya Ngai aikarangie ĩngĩ 30 nĩgetha ũthũkũmange, ĩngĩ 40 nĩgetha ũthũkũmange. Ina nĩ gũtuĩka mwĩhokeku biũ, ona ndikaiya nginya cukari wa mũciĩ ũcio. Nĩ tũkoragwo na ciana irabatara kũnyitĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. No kono mũndũ ũcio biũ mwĩhoko wake wĩ harĩwe. Rĩu ũngĩcoka ũikie mwana ta ũcio, nĩ kwaga gwĩkĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo, ndikĩendia-inĩ handũ harĩa hariko. Rĩu ndambĩrĩirie gũkĩrĩmũ mĩaka ya mũtumia ũcio. Ona akorwo kanitha-inĩ warĩa marengaga matukũ ma andũ, kũhaka andũ maguta ma mũico, ndoiga ndagakinye kũu, ndagathi kũrengerwo matukũ, nĩgetha mũtumia nake ambe athũkũmange. Kana ũngĩka atĩa we na nĩ mũcirika wako. Bwana asifiwe sana. Ũtugi wa Ngai ũkĩrĩ mũingĩ, ndũrabatara kũhenania. Tondũ ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ. Hinya wa Ngai nĩ mũingĩ. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie hinya wa Ngai nĩ mũingĩ. Na wĩ thogora mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ na ngatuanĩra cira na kĩhoto. Ngai atuanagĩra cira na kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Ona ngarũmia maũndũ ma ũthingu gũkũ thĩ. Nĩ waigua? Ngai nĩ arũmĩtie maũndũ ma ũthingu gũkũ thĩ. Ona we ũngĩrũmia maũndũ ma ũthingu twarane na Ngai, ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Tiga kũmaka. Wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, maũndũ macio nĩmo mangenagia. Githĩ ndwakĩigua maũndũ marĩa magĩkenagia Jehova? Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua maũndũ macio makenagia Jehova? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũgwĩka ũndũ ũrĩa ũkenagia Jehova. No na kũgiginyana kũu ũragiginyana nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na kũigua mũgambo wa Ngai. Kũu nĩkuo kũrakenia Jehova. Ũkenetie Ngai.
no koraga maundu ni maikara wega uri urenda tondu akiri Ngai urakenia mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni iyoirwo ni tha ati maundu ta macio ri maundu macio nimo mangenagia macio nimo makenagia Ngai macio nimo makenagia Ngai wahota gwikora ni hari mwanake umwe wanjirire ni ambiriria saving nigetha angurire microphone kuria Kawangware ya 7,000 na ni acefire ihinda iraihu na ni amigurire na ndingimumania Bwana asifiwe sana na ndingimuria ukinyitie hago safe kuona umuthi uyu tondu kono mundu ucio ena wendo muingi muno na hindi wangiginyanira hau Ngai agoka karathima wira wake undu ucio wamakirie muno thutha wa kugura microphone iyo riu umuthi arathimitwo nginya na ngari ona ni wendo maga ndimwiraga thii wiki undu nona akigiginyana arenda atigirire microphone ya 7,000 bishop wao niona to ni ararora kona ringi no turagithinika na ndehota kugura ici cia 100,000 akigiginyana neno ya 7,000 ri Ngai agioka kirathima utugi wa Ngai ugioka moko-ini make Ngai akimurathima na ngari na ti ngari ngoro agurire ngari njeru ona mirora goguo ni aria matigaga ngari matekumenya menayo Bwana asifiwe sana ni utugi wa Ngai no tugi wa Ngai ni wokaga riria uragiginyanira wira-ini wa Ngai ugatugwo nginya ukamaka Bwana asifiwe sana ugatugwo ni utugi wa Ngai nginya ukamaka ugakorwo wi muingi na hindi iyo ri kugiginyana ine ni tondu wa wira wa Ngai njira ihingukaga ingĩ na ndũngĩmenya nĩ cia mũthemba ũrĩkũ nĩ kũrĩ andũ mehĩtaga mwĩhĩtwa nĩ ngwĩka ũndũ ũyũ nĩgetha ngocithie Ngai nĩ ngũgiginyana ndigĩrĩre wĩra ũyũ wa Ngai nĩ warũgama ũtugi wa Ngai ũkaga igũrũ rĩaku na nĩ mũingĩ na maũndũ macio rero nĩmo mamũkenagia tondũ meciria maku mothe ngoro yaku yothe hau wĩra-inĩ ũcio atĩ ũrathambia mũgeka ũyũ nĩkĩ nĩgetha Sunday ngona mbeca cia gwĩka ũndũ mũna kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na nĩkĩ ndũthambagia mĩgeka we nĩ ũtugi wa Ngai ũraharũrũkire ndĩrahota gũthambia mũgeka ũyũ ũguo na mwĩrĩ ũcio ũkĩruta wĩra ona ndigĩnĩrĩra ũraita nĩ tondũ wa Ngai Bwana asifiwe sana na maũndũ macio maandĩko maratwĩra maũndũ macio nĩmo mangenagia ũguo nĩguo Jehova aroiga Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Jehova ekuuga ũũ matukũ nĩ magoka marĩa ngaherithia andũ othe aruu arĩa matuĩkĩte ta matarĩ aruu Bwana asifiwe sana wakorwo wĩ mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki wakorwo wĩ mũndũ mũgima tuĩka mũndũ mũgima ki wakorwo wĩ mũtumia tuĩka mũtumia mwĩkindĩru ki ũtuĩke mũtumia ngatha ona waherithirio gwaku ũmĩrĩria na ũkirĩrĩrie ta mũtumia ngatha na wakorwo wĩ mũndũrũme ũgaikara ta mũndũrũme Mwathani arogocwo wakorwo wĩ mũndũ mũgima ũgaikara ta mũndũ mũgima
Bwana asifiwe sana. Tondu ngĩikara ta kĩũgũ kana ta kĩonje kana ta homa, ciugo ithatũ ndahũthĩra cia Gĩkũyũ, Ngai nĩagakũherithĩria ũhoma-inĩ ũyũ. Homa ndĩkũraga, ĩtũraga ĩhomereire ũgũ-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Homa, ũgũ, wonje. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũmeki. Watua gũtuĩka mũtumia, tuĩka mũtumia ngatha, no tuĩke mũtumia ki. Watua gũtuĩka njamba, ũtuĩke njamba ki. Tondũ waingĩria ũgũ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku, nĩ mũkũũranwo na Ngai na nĩ ũkũherithio nĩ Ngai. Weherio ũgima, ti homa ya homa, homa ĩrĩa ĩhomagĩrĩra, ndĩkũraga, ndĩkaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩke mũndũrũme ki. Tondũ watuĩka mũndũrũme kĩhũngũio, Ngai nĩagakũherithĩria ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Watua gũtuĩka mũndũ mũgima, tuĩka mũndũ mũgima ki. Tondũ waikara ta ũtarĩ mũndũ mũgima, Ngai nĩagũkũherithĩria ũndũ ũcio. Am I talking to somebody? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũhoma, ona rĩu kũhoma kũu, thĩrũ na kũu nĩ kiugo kĩega, kĩu nĩkĩo kiugo kĩega Loisi ahũthĩra. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtuĩka mũndũrũme kĩhũngũio, tiga gũtuĩka mũtumia kĩhũngũio. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtuĩka kĩnyangarita, njigua Reverend akiuga kĩu. Bwana asifiwe sana. Watua gũtuĩka mũtumia ngatha, tuĩka mũtumia ngatha. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tuĩke wa kuoha rũrĩmĩ rwaku, ũtuĩke wa kwĩoha nĩ tondũ wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ haha andũ aingĩ nĩ mekũũrĩra ho. Andũ aingĩ matuaga nĩ itherũ, no ti itherũ. Aya niĩ ta makanĩ tũringanaga itherũ na Mary Veronica, twaragia nake ũũ. No, ĩkĩra mĩhaka, ĩkĩra mĩhaka harĩ Sarah Mũchai, ĩkĩra mũhaka nĩgetha ũikare ũguo rĩ. Ona kĩnyangarika Milka Gĩtaũ, ĩkĩra mĩhaka harĩ Milka Gĩtaũ. Ndũgũ ĩho nĩ njega, no ĩna mĩhaka nĩgetha ũkũrĩkane na ũtuĩke marũa mega megũthomeka. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai arakiuga nĩ akaherithia andũ arĩa aruu maikara ta matarĩ aruu. Jeremia ararĩ ũgima wa kĩroho. No ririkane ũngĩcoka maandĩko-inĩ, nĩ tũkaharora rũciũ, twakorwo tũtigũkorwo tũrĩkĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Na nĩ tũkaigua, na kĩngwĩra nĩ tũkaigua Ngai atwĩhokera gũkũ hathoma. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu rĩ, niĩ na ti gwĩtĩĩa, ndirĩ mwĩtĩĩ. Niĩ gakari karĩa Ngai andathimĩte nako, ndikuaga atumia kanitha-inĩ. Ndingĩkũhe lift.
tondu ngukuo uyu Ellen Mucene uyu ndimukue ati ndiramuruta njatha-ini ndimuige haria bypass ngari karira mutumia ni ariganagirwo ti ya murume akariganwo ti ya murume akaberia gacicio gaka keha ukona ni ikurukia na mbiriria kwihaka ona mundu nyoni no bishop we na muhiki guthiaga akihakaga ni ariganirwo Bwana asifiwe sana ngakua ni mundu ritu arenda guikurukia gicicio athiake muriega umuthe ni nie ndina bishop ne tuma haria njatha-ini we ino korio mukite. Bwana asifiwe sana. Kaito ni mwihokeku na tiko muthura ndimuthuire ndimwendete muno. Ngai witũ nĩ arĩra ukona nginya nĩ ambĩrĩirie kũruta mũtwĩtaga tũtwĩkũ tũngĩthigagĩrwo hana reparetwo mwathani ndiũĩ kũrĩa nake aratũroririe twakwĩhoka gũkũmĩromu aratũigĩra ndaci-inĩ ũyũ Ellen Mucene atũigĩrĩire hau dashboard-inĩ ya ngari mwĩhakaga ngatũna tũkorwo tũigana heka haha kahaha ngatiho kahaha nĩ ngari-inĩ ĩrĩa nĩ lift ndĩmũheire twika marũa mega megũthomeka mundu ũrĩa gũkuona harĩ kuga atĩrĩrĩ ũcio no Reverend Rachel kweli kate kwĩhakanĩtie akiuma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Teni mwekuharukia gĩcicio gĩothe athia kĩmageithagia thĩ ĩni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ukona ndakua kĩciara gwi. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ ambĩrĩria gũthondeka kĩrĩa ndiũ nĩkĩmũgucagia haha na nĩ lift ũheirwo ndwĩthondekere na kũu mwarĩ wa ithe witũ. Na hĩndĩ ũrathondeka ũkĩndoraga ndigũkuona nitafunga macho kana ngwĩre ume. Bwana asifiwe sana wa dada. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndĩmũhũthagĩra tondũ ndĩmwendete na Ngai witũ nĩ arĩtha. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26. Herithie andũ a Misiri na a Juda na a Edomu na ciana cia Amoni ona andũ a Moabi ona arĩa matuagĩrĩrwo arĩa matũraga werũ-inĩ nĩgũkorwo andũ a ndũrĩrĩ icio ciothe matũraga matarĩ aruu onao andũ othe a nyũmba ya Isiraeli magatũra matarĩ aruu ngoro. Githĩ ndwakĩrĩkĩrio nĩ kũgimara kũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kesi angeithĩria andũ aciaku no mere no ndĩmendete nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩtĩo nĩ kĩega kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona nĩ kũrĩ ũngĩ gũkwĩra tiga gũtubia tiga gũteng'eria ngari nĩ wa gũtherima mũno powder yakwa nĩ kũgwa na nĩ lift ũmũheire. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Githĩ ndwakĩigua Ngai witũ nĩ ekũherithia andũ aya Misiri na Juda arĩa maikaraga ta matarĩ agima. Tungata cia Ngai ũkĩrai tũteithũrane mbara. Bwana asifiwe sana. Ta wĩteithũrane na mbara ĩno ya gũikara to tarĩ mũgima na wĩ mũgima. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega.
Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kurie tũhe rwĩmbo. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno, kĩmũmbĩra akĩmũiga endania, nĩage na kanyua na kumagie Ngai, na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka, na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio. Ngai akĩũria kinene muno mundu kariki aturia ngiaga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga. Akamũteithia mũno na akaima thĩna-inĩ, akamwakĩra nyũmba, akamũthomithia, akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua. No mũndũ ũcio aikara umaga mũndũ ũcio akamũcinũra ma na akamũcambithia, ndatuĩria ngarora ngĩyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ mundu nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga. Mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ, mena mathĩna magetha indo hamwe na makagacĩra, mena gĩkeno kĩingĩ mũciĩ ũkagĩa cama. No mũndũ ũcio aikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte, mathĩna manona mũndũ ũcio akaika kana kahikania, ndarora ngĩyũria mundu karĩkĩ mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga. Theophilus TV Murata. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata.